Ĩkoragwo mĩkawa-inĩ, especially ĩrĩa ndimagwo gũkorwo ĩ high end slightly. Yes. Na kaũndũ kau rĩ, gakoragwo o getheirwo ciugo ga sound polite, but we know what it means. Kana kandĩkagwo atĩrĩrĩ, "No idle sitting." Kĩrĩa mendaga o kwĩra, tũtirenda andũ matarĩ mbia ha. Ah. That is what it means. Hatutaki hapa mahasura. Hapa ni ukae sini uitise na uri uripe. Na kama huna uwezo wa kuripa, hapa sio mahali pa kuunailu. Jipe suguri. Jipe sufuri. So next time you see "no idle sitting", that is what it means. Na kaũndũ kau to gũkũ kĩmabũrũri rĩ, in some of the world, leading economies of the world rĩ, kaũndũ kau ndũtinda atĩ ũgĩthaithĩrwo. Gwĩ kũndũ ũtangĩingĩra, yes, if they don't know your net worth. Yes. Gũti accessagwo nĩ everybody. Yes. Na ona ndũngĩthiĩ kuo atĩ tondũ wĩna ka windfall ka mũthenya ũmwe atĩ ũkarũrie. Tĩ he andũ ũragwĩrĩire tũmaciringi ũguo. For example, ona ũngĩgũra tũmaciringi rĩ, you will not just walk into the Windsor Golf and Country Club. Hapana. No. No. Nĩ kũrĩ ikĩro. Yes. You not just walk there. Ũkagambĩre andũ. Tondũ nĩ ũragwĩrĩire tũmaciringi. Ah, ah. Ũgũthiĩ kũu kũgia kamũthũ wa waiganjo. Hapana. No. It is a procedure. Wethiĩ ũkagia andũ bypass. They have to have you. Wethiĩ ũkagia andũ bypass. Kũu nĩ megũgũtororate. Na Shomazon. Same. You see, where kundu, the rule is silent, but you can clearly tell. Yes. Yeah. Rĩu kũrĩa gwĩtagwo Dubai Mall rĩ, you know the Dubai Mall is one of the biggest malls. And the biggest shopping destination in the world. Yes. And tourism ya Dubai, mbeca iria marehagĩra rĩ, is in leaps and bounds. Nĩ mabilioni. Yes. They have a mall called Dubai Mall. Dubai Mall, I have a hand of it. And they have over hundreds of major world outlets. Yes. Nike, Puma, you name them. Brand iria ng'ũ thĩinĩ wa thĩ. They have a footing in Dubai Mall. Apple, what have you. Yes. Na nĩ kũrĩ nduka ciao ciĩtagwo jewelry shops. Yes. Jewelry shops rĩ, ona gũkũ rĩ, ti nyingĩ. Aca. Yes. Ti nyingĩ. Ta River last time I checked rĩ, yarĩ ĩno. Ĩmwe. Haha thutha wa fire. I don't know, ndiĩrĩga River Road. Nĩ ũhũthũ noyo. Na ona cia gũkũ rĩ, mati ũrĩa ugaga atĩ mũndũ nĩ oka nduka nĩ ahingũra rĩ, matihingũraga. I think there's another one at Hilton. Yes. If I am not wrong, though, no, Hilton, they since closed. Eh? I don't know that the area, the arcade part, no ĩkĩrutaga wĩra. Ndiĩrĩga Hilton. Jewelry shops rĩ, nĩ wambaga gũthimanĩrio ũrĩa ũta ũrĩa ũtariĩ. Yes. You don't just walk in. Yes. Gwĩ kũrĩa kwendagio mbete, ũkaigua mbete ĩmwe nĩ ya mirioni 1, kwĩna necklace ya mirioni 3 with an 18 carat diamond or pure gold, yes, kana green garnet, yes. Nĩ wambaga kũrorwo hau gĩcicio-inĩ. No ĩkorwo kuĩte iburi branded rĩ. No admission. Ya kabunja. Kĩng'eti kĩa merchandise. Pana magũgũ manene nĩ ũgũcabwo nĩ soja. Soja nĩ ũkuona uma eka mũrango magera na hau agoka harĩa harĩa hahinge. "Yesu, tukusaidie aje? Unausaga nini huku?" Pole, duka imefungwa kwa sasa. No, makũragia atĩrĩrĩ, you know they want to sound nice. Wewe ulikuwa unataka nini? Mnaweza kuwa na zile earrings za dhate hizo, enda ukiangalia zile zinawekwa chini kwa box na zile zinadungiliwa kwa box. Kuna watu wanabeba, amezihang kwa box kusaidia. Hapa ni high end. Unaona ukiteremka pale nyuma ya archive. Unaona Gaberoni Lane. Ama Sheikh Karume ama Landis Road, ama ndio upate vizuri variety, enda Muthurwa. You see the jewelry, she display in glass, yes, so that you can see. Rĩu nĩ maroraga makona ya mũgathĩ wa 80,000 rĩ. Ndirona. Ona nginya nĩ murĩre na arĩ ona kĩgĩmbĩ kĩa nduthi. Uba baridi. No, they check. Ona ũngĩgĩa chance ya kũingĩra kũu, they are very able to quickly analyze you na makamenya you are just wasting their time. Yes. Yeah. And some of us like to waste their time. Hebu nitolee hii na ile. Hii nawe munausanje? We unaweza recommend gani? Hii ni pesa gapi? Si ni wewe nauliza ni gapi hii? Kero hii, kuna hii 1 gram, kuna ile ya 4 grams. Hii ya 4 grams ni 300,000. Kagua kumera. Hey le. Ekimoni parangwe. Ate. Ekimoni parangwe. Hey le. Die. Pull up, pull up. You know you're wasting their time and they know. Ona mwendo ũcio nĩguo atĩrĩrĩ, Patricia, yeyetaka nini? Hiyo kuna mabia yeye kuna hiyo. Actually, the jewelry malls in Dubai, they have to do a lifestyle audit. Ĩrĩ njigua ona actually kwĩ matuka nĩgetha kũu wĩtĩkĩrio kũingĩra nduka ĩyo ya jewelry, no nginya mamenye account yaku ya bengi rĩ, ũtari atĩa. Account kĩ bengi ũtari atĩa. Na history ya transaction ndũgakorwo ũraiyire ira. Ĩ gũkũ nĩ weritũhĩre andũ. Ũngĩthiĩ njĩra ĩyo rĩ, ambe onio freezer rĩ. Wewe huko. You see, they take your card, credit card, makamĩrora hau nĩ kũruta details icio, makora these are multimillionaire. Ũkamba ũkaheo kahũa. Welcome, welcome. What can be, what brings you to this destination? Where are you from? I'm from Kenya. Oh, the people in Kenya run a lot. I get you everything you want. We have mineral, we have gold, we have green garnet, we have diamond. I just bring you everything you realize you want. You want diamond? Hey, hey, habibi, bring diamond for the visitor. Come all the way from From Africa. Kenya. Yes. Remember Marora? Yes. Nĩ mamenya nĩ msito. Yes. No ti mekire hau yakwĩra your salary loan. Na kũu ndũthaithaga, well, you cannot come in here. You cannot come in here. No, we don't. We don't allow that. No, you cannot come in here and look at your, just leave. We are not going to say no. Just leave, please. Acio matirĩ twambe very polite. You go look for look go look for shoes in other shop. Look for shoes in other shop. Don't look for jewelry here. No, no jewelry for you. Thutha wa kũmenya bengi Gĩbengi wĩ mũceke. I think you are looking for car spares. Car spares you look elsewhere, not here. Car spares downtown. Here we only sell the gold and the diamonds. But that's the way it works. Ĩĩ. Na he ũndũ ũngĩgira Villa Rosa Kempinski. Ĩĩ. Ũrio atĩrĩrĩ. Ni mtu unagoja. Hapana, si nimekunja kukula. O samahani. Nĩkĩ mũragia andũ ũguo? Na no ũrorio ũguo. Coke uge mbũrire teire karataci ya menu. Na nĩ waiter nĩ mamenyaga. Ĩĩ. You see people who dine there, they know menu ĩgayanĩtio atĩa. There is a a la carte menu, there is a drinks menu, there is a mocktail menu, there is a coffee espresso menu, there is a main course menu, there is a vegetarian. Rĩu nĩ amenyaga harĩa gũthiĩ. No ũngĩanjia gũthoma ta novel ũthiĩ page by page. Excuse me. Umepata ile kitu nataka? Eh, na wewe mnaharakisha mtu sana. Wakinya page ya mwisho rĩ, wona hatirĩ any favorable price. Na indo imwe na ndũrataũkwo nĩ ndũ. Kamuria, Sius, hii inakunja na nini? Kwa hiyo ni stroganoff. Stroganoff. Na hii hapa ni sushi. Sushi ni kuna samaki inatengeneza sushi na rice. Hiyo inakuja 3500. Aha. Na chai. Call your teapot, African tea. Na chai. Ginger tea. Kauga chai chai. Ya manjani. You African tea. Hiyo ni ukahu akona you are wasting their time. Akuhumbũrĩria. It's on page 4. These are the teas. Ukamba ukona cai ũrĩa wa raithi hau nĩ 550. Ukarora rĩu. Na irio ciũkire thate 750. That 750. Cai nĩ 550. Wona rĩu icio tayarĩ nĩ ciauna inya. Hau nĩho ũkinyaga rĩu ũkona atĩrĩrĩ. You look for an exit plan. Ukamũria na niulize, mnapika matumbo? Mangiuga nĩ marugaga no ũringĩkire. Because you don't have a comeback. Sorry, atu? Matumbo. What is that? Gakuo kaingĩ. Gaka what? Yeah, matia. Gakuo kaingĩ. Sammy, excuse me over here. I just talk to this client, eh? Yes, boss, mnataka nini? Nilikuwa nauliza kama mnapikaga matumbo. Sikiza brother. Hizo upuzi. Peleka Bangu Gikomba kurudi na huko. Sawa mkumbwa. Wacha kuwestia watu time hapa. Kwa kula vitu kaa hizo. Huo nini hayo? Wewe nakuona vizuri na sumbua tu dem bure na vizungu zako. Siuende pale unaweza afford bro. Ni nini bro? Hata umetema jaba tu saa hii. Asa madhalau na wewe. Hata wewe labda ulikuwa mahali tuko. Hata nikuandiko umeandiko. Unaweza fikiria ni kwako. Na mnanyanyaswa huku ni waidi. Bro, toka nitakuitia security sai. Inua tu pole pole. Waite. Bro. Si joke na wewe bro. Sawa. Naligia huku na unangojea matajiri wamalize ukule mabaki zao. No, we like to create a scene and then walk out. Yes. La 11 na 42. We cannot get frustrated alone. We have to frustrate you.